Makirima aikari ya kaunti ya Meru nio makoretwo makiyumiria mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ikoretwo ĩgĩthaganio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua matũũra-inĩ matiganĩte o kuma mũthenya wa gatano. Mimi nimekubali. Kuma Nguvu nginya Mburi, Rigathi akoretwo akĩamũkĩrwo ta mũthamaki wa Kirima nĩ Makirima aikari taũni-inĩ itiganĩte. Aririe mĩcemanio makĩria ya 20 mataũni-inĩ matiganĩte. Kuri athing'ĩrĩirie President William Ruto ni akunyanĩire Kirima na makĩrĩkia kumanwo kĩũteti. Kugusa mlima atapata adabu, tutampatia adabu. Wewe Ruto kwa sababu ya kugusa mlima will make you a one-term president, utaenda nyumbani. Na kuona kurari na igeria rĩa kũharagania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Lare nĩ imwana iria irekwĩrwo irarĩhĩtwo nĩ ateti. Rigathi nĩ akomithĩtie ũhũthĩri wa imwana gũthoga mĩcemanio ya kĩũteti hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa iratabanio nĩ ayuthi bũrũri-inĩ makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado. The governor is still walking scot free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Akiaria kanitha-inĩ wa IPC St Mary's mwena wa Ruiru, Rigathi nĩ okĩrĩire mũmbunge wa Mburi akiuga nĩwe ũrahũthĩrwo gũcokanĩrĩria imwana cia kũharagania mĩcemanio yake. How do you plan violence against your own brother? I know hamuna shida dancing on the graves of your brothers. But at least you have sunk too low, stopping us to come to the Church of Christ. Wewe mheshimiwa utachaguliwa na nani? Atongoria aya kĩama-inĩ kĩa DCP marenda thirikari ĩtige kũhũthĩra imwana kũhuruja mĩcemanio ya mũingĩ. Makĩũria ayuthi mahe ũgitĩri wa kũigana mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa irarĩirio kiumia-inĩ gĩkĩ. Kuririkana arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru. Hatutaki mtumie goons because sasa hiyo ndio imekuwa tabia yenu. Mnatumia goons na serikali inawasindikiza. Ningependa mupatie vijana wa Kenya heshima, waweze omboleza wenzao, waweze kumbuka wale wenzao. Oho Rigathi athing'ĩrĩirie gũtirĩ kura President William Ruto akamatha kuma kaunti-inĩ cia Kirima. Kuona nĩ oragire ndũgũ ĩrĩa yamũkinyirie gacumbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria arĩ na itanya rĩa kũgayania Kirima. William Ruto, you have lost a mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Hĩndĩ ũyũ atongoria aya marenda President afute wĩra mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ta ũrĩa afutire wĩra ũrĩa warĩ mũnene wa DCI George Kinoti. Atongoria aya moigĩte President athiĩte na mbere kũgitĩra Lagat o rĩrĩa arekwĩrwo kũhutania na njũragano ya mũrutani Albert Ojwang. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Harambe! Kasongo aende asiende.